Aciari magithiaga na mbere na guteta kumana na kurituhirwo ni maundu makiria marihi-ini ma bithi. Atongoria matũra-inĩ no marakaya kwamũkĩra kĩgĩna kĩnini kĩrĩa gĩtarahotithia gũkinyaniria mabata ma mũingĩ ũrĩa matungatagira. Ndiona rĩngĩ basarĩ ũgakora mbeca iria ndaheo itiraigana. No nĩngũhoya na thirikari mwena wa basarĩ akorwo tamu ĩmwe tũretio ta ngiri 30 bodi marore handũ hau. Mũmbunge wa Teneri Muchiri kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ni acakaĩte mũigana mũnene wa ciana iria ciratiganĩria gĩthomo kumana na wagi wa mbeca cia bithi. Muchiri ũrĩa warĩtie thutha wa kũgenera bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kiambu na kwĩranĩra kũrũgamĩrĩra marĩhi ma bithi, orĩtie arĩa marĩ na ũhoti manyitanĩre gũthomithia ciana iria ciumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Mũndũ ũreĩta Mũgĩkũyũ wĩna kanyamũ gake, mũndũ ũngĩrĩa na hone na atigie. Twĩtĩkĩre kũnyita itemi atĩ ciana ici twaigua handũ mwana ũtarathiĩ cukuru, tũngiuga tũgayane ciana ici, o mũthuri wĩ kanyamũ gake, gũtirĩ mwana wa Mũgĩkũyũ ũtangĩthiĩ cukuru. Koguo ningĩhoya mũndũ wa wendi mwega ũrĩa angĩona mwana ona harĩa arĩ, ona okorwo nĩ itũra rĩao kana itũra rĩngĩ, angĩkorwo ena ũhoti amũteithie athome, tondũ rũu nĩruo rũrĩrĩ rwa rũciũ na nĩ watongoria rũciũ. Erĩte atongoria a gĩtarũ gĩa kĩrĩma mekĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ũgai wa ũtonga wa bũrũri kũringana na ũingĩ wa andũ. Athiĩ harĩa aheo 2,000 atĩ nĩyo basarĩ kana na 3,000 surely out of 27 nĩ atĩa wega. Thirikari kuongerera kĩgĩna kĩu nĩ tondũ rĩrĩa waheo 2,000 no wega no rĩrĩ mathĩna marĩa wĩnamo matinathira ma thukuru. Mwana nĩ arĩikaraga akĩingatagwo maita maingĩ, na hĩndĩ araingatwo ũguo nĩguo aratuĩka wa kũrĩrwo nĩ gĩthomo. Muchiri nĩ orĩtie aciari arũme manyitage itemi rĩao ũreri-inĩ wa ciana ona thutha wa kũgĩa na ndũgamano na atumia ao. Tukĩĩta athuri na tukĩruta mbũri, tũririkane kũrĩ athuri mararega gũtuĩka responsible nĩ maũndũ mao. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.